Tabitha Mukhulu akinyitete mbica mwana wake Ferdinand Muhanji urakuire kumanagia na kwihinga kuria na kunywa cia karatathi-ini ga gatandatu. Ndenda tuthiete uguo. President William Ruto ni ahingurite kana ni aruguritie thibitari ya guthondeka na machine cia guthondeka murimu wa cancer kuria KU Referral Hospital page 8. Page ya 10 governors ni mehitite kuhinga ma counties angikorwo thirikari ndikumekirira ciringi bilioni 24.35. Athiũkĩte ũguo ndenda kũrũgamĩra nginya harĩa page 16 akora mũthuri ũrona Inooro TV na mena mũtumia wake na ũyũ nĩ Waweru wa Nyambura ũraripoti. Mũthuri ũyũ era mũtumia wake atĩrĩrĩ, ta imagine mũndũ akehinga kuria na kunywa nginya agakinyĩra handũ agakua, amũcokeria mwĩra atĩa?